Oriega Icigo bunge cia Kangema na Mathioya ya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcio ciuma gĩtumĩro kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mbũtũ yake ya Tangatanga kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa mĩcemanio yake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuma rĩrĩa ngũĩ ciatuthũkire mwena wake no hĩndĩ ya mũcemanio ũngĩ wake. Ũmũthĩ Ruto ahũthĩra mweke ũyũ gũtetera mĩcemanio yake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria thutha wa gũkĩrĩrwo na njĩra nene kũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe aramũkuruhanirie na njama ya kũriũkia gĩkundi kĩa mũngĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na kuna watu wengine wako Nairobi wananiuliza, wewe Ruto unaenda kufanya nini Nyeri? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Othaya, si nyinyi mlienda kupiga kura mkachagua Uhuru Kenyatta, na kwa hiyo polling kwa hiyo ballot paper si kulikuwa na jina ya William Ruto? Sasa huyo William Ruto ndio huyu hapa nimekuja. Kuna wale walikuwa wanatutisha wakasema tusikuje, ati andu mageciria nimegutisha deputy president ndakaego kama Mathioya. Andu acio ni maraigua mwiri wega. Wasiwadanganye ya kwamba deputy president anakuja uchokozi hapa. Anatembea Kenya mzima kwa sababu ya kufanya kazi yake ya hustlers. Ruto ũrĩa ũgenire icigo bunge cia Kangema na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya kũgerera Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Ningĩ nĩ athingatĩte atongoria kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ riboti ya BBI nĩguo gwĩthema kũgayũkania mũingĩ na mĩthingio yothe ĩgiĩ riboti ĩno. Tumesema BBI isigawanye wa Kenya. Tunataka, kwa sababu iko maneno ya viongozi, tunataka tuingize mambo ya wananchi kule ndani. Neguo tuingize mambo ya nani? Ya wananchi. Hiyo BBI tukisoma, Your Excellency, hatutaki tukudanganye. Kama hakuna mambo ya bei ya kahawa na majani chai na maziwa na watu ya boda boda, tutaiangusha asubuhi mapema. Hapa Kangema watu wengi ni wakulima wa majani, ni wakulima wa chai. Na Mheshimiwa Deputy Rais, vile uliongea Bomas, you spoke on behalf of the millions and millions of farmers in Murang'a and farmers in the country of Kenya. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto ningĩ nĩ ũnyitirwo mbaru nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo mũcemanio wa keheri kũmũrĩka riboti ĩno ya BBI. Makiuga nĩ kwagĩrĩire kũrutwo mweke wa gũtabanĩria mogarũrũku riboti ĩno ya BBI nĩguo gũkuruhania mawoni ma Kenya othe. Tukubaliwe zile mapendekezo ambazo tulikuwa tumepeana, kwa mfano kama Senate tumeangalia zile ambazo zimeletwa na BBI, kama kuna mahali pa kusahihisha ili tusonge wote pamoja kama wa Kenya. Hiyo nafasi ndio tunataka. But we are saying, if we are going to have a Senate, then we must have a Senate that is going to be able to oversight county governments. Kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkundi kĩa bunge ya Mwaho wa Kieleweke nĩ mendekithĩtie riboti ĩno kũhũthĩka gũkinyanĩria watho wa maiganania bunge-inĩ. Gũkũ makĩhinyĩrĩria gũtirĩ na ihinda rĩiganu kũmĩtabanĩria mogarũrũku na ũguo makauga ĩbatiĩ kũhĩtũka o ũrĩa ĩhana. Tũhĩtũkie kĩbengere kĩa watho kĩrĩa gĩgetĩkĩria political parties kana ciama ikĩheana marĩtwa ma nomination arĩa mahĩtũka makabarancaga atumia kwa arũme. Ndikuga hena kĩbengere twagĩrĩirwo nĩ kũamendi ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ tũkwambĩrĩria gũcerithĩria na nĩ tũramenya harĩa tũrĩ na 2022 harĩa ĩrokĩra. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura, Wagunya.